Hi guys, thank you so much. Inyui mukoretwo muri arata akwa. Togire family no ni Kate Njijo official family ithuothe. Na the victory of Kate Njijo official is our victory. Na gacokeria Ngai ngatho ni undu wanyu. Na ndina thayo muno na ngehoka inyui muna thayo Ngai ni amumenyereire na akamwika wega na nikio atukinyithiria muthenya ungi wa umuthi kana hwaini ungi wa umuthi nigetha tuote kwaraniria mathaa maya na nindetikia ati Ngai ni egugiturathima. Na thank you muno inyui mukoretwo mugisubscribe YouTube channel yakwa Kate Njijo official. Ngai witu amwike wega na amurathime ni tuthiete wega pi tuthiete guthie na ndiretikia ati channel ino tugukura o hamwe turi ithuothe na ngakuringiriria we ukuona rugano ru rita ria mbere tikira gu subscribe Kate Njijo official. Subscription ni free, it's free of charge. Etikira tu gu subscribe na nigetha Ngai witu agiturathime tutwarane wega as a family. Ni wega muno ngakuririkania horo wa dina itu ya mweri 11 kuria Mabwa Hotel. Tugakorwo tukiruguria gikundi gitu gia restoration of the hurting hearts ni undu wa able mothers and widows. Tugakorwo hau muthenya ucio nigetha riri mutumia ucio egire na handu angithie gucaria tubeca twake mwana ndakaigatwo thukuru ndakagegia kuria ndakagegia kwihumba ndakagegia kuriha nyumba. We want those women to be empowered ni tondu hindi ya megutwika empowered ni mekunyihanyihirwo ni ruo hindi ria mararugerera na koguo muthenya ucio tugakorwo hale Mabwa na marihi ni ciringi 2,000 tu. You cater for the food na entertainment na thutha ucio ngagikuririkania dress code itu ni purple and a touch of white. Ngai witu akurathime ukihariria guka na inyui mungifatara gukorwo mugiuka namba yakwa i hau na ona till number ya kuriha irio hau kianda no witekere kuriha mbeca ciaku na to save deadline ya kuriha mbeca ni mweri 30. Mweri 30 niguo deadline. Tutikoya mundu ungi tugakorwo na namba ria tugakorwo twinayo niyo tukarikiriria nayo koguo wihike urihe we ni undu wa logistics na ni ndetikia ati muthenya ucio Ngai ni akauthondeka. Ngakurikania ringi turugamirirwo ni Idyllic Hotel mukawa uyu wi haria waingira uguo kuma Roysambu ingira na Kamiti Road turathi Kaha West wakinya ogeti ni Jacaranda Gardens on your left ni 400 meters 200 meters nikuo ugukora mukawa uyu muthaka muno wina kiharo kiega kundu andu mangikira mohiki kundu andu mangikira mangithie aria mathiaga team building kundu andu magiuka kuhuruka kwina nyumba cia gukoma irio ciao ni thaka na ni nduge wega muno thaka muno kuri ona swimming pool ungigwa no wende kurihe family yaku weekend kwina undu ucio wothe na maundu mangi maingi ungenda kwaraniria nao no arie na manager namba yake i hau kianda na thutha ucio no mukihote gukibangana. Muthenya wa umuthi ni ndoka o ringi na gunyitio ogeni nigetha tuthi na mbere na video ino kuma riu guthi na mbere na ni video ina kieha kingi muno na ruo ruingi muno na nindetikia ati rugano ruru ni rukumiriria mundu ni rukuruta mundu wi hatika-ini hau na ni rugutua mundu atige kuona tari wiki thiini wa rugendo ruru kuri aingi managerera ruo na makaona ta mathirire no Ngai agoka kamoya na iguru na kamathondeka magatuika kindu. Na muthenya wa umuthi twina muiritu uhorire thimu muiritu Ngai athondekete akamuhonia na koguo as much as no kuri ruo ruria agereire no kuri na undu aroka kurahira Ngai wa uria ekite na koguo nyite ogeni nigetha tuthie na mbere na rugano ruru uikare o hau nginya hindi turirurikiriria nigetha Ngai witu akigocwo. Masi? Yes. Hi. Hello. How are you? I'm good. Good to see you. Good to see you. Kawi muthaka atia? Ni Ngai. Ni Ngai. Tondu kiugo kia Ngai kiugaga atiriri. Utugi wa Ngai uiganagira haria hena hinyeru. Amen. Riu no hinyeru-ini ri. Ngai to agiukite Ngai. Amen. Na agakinjika wega. Amen. Na ngakena ni gukuona. Niguo. Na uhana wega. Thank you so much. Ngai ni agwikite wega. Na njiraga andu atiriri cui ino ritu ri ni ri kaundu ga gutongorio ni roho mutheru ni tongoragio ni roho mutheru na ndakora twikirite rendi tutikumenyaga ati ni tugukorwo tuhana uguo ni Ngai na Ngai witu akiri mwega na ni ndakena ni gukuona na thank you ni tondu ndunetikira guthirira ruo-ini rwaku niguo ni uretikirire kwaria na njugaga kwaria ni kwendana ugoka tukaria na ni ndiretikia nama itari na nganja ati tukirikia cui ino nawe
Ngai nä egåkorwo ä kä te kä å ndå kä a magegania na hihi ruo rå rä a wanahä kä ra å kaga kwä ra må ndå nginya rå rä a rwaku rwana thä inä mwathani nä gå gå teithia na no gå thiä na mbere na kå hona and I'm happy for you nä tondå å rä a Ngai agwä kä te atä ona ruo-inä wagerera maä-inä macio mariku må no no umä te na å hotani na thä inä wa kanua gaku no karauga Ngai å rä a ndungatagä ra arä o muoyo. Karibu sana gå kå gwä tagwo gwa Kate Official na tå tijanjaga andå, we don't judge people na twendaga andå mahanaine na nä twä raga andå å ngä igua ruo rwaku nä rwakä ndukanage gå ita maithori, it's therapy na gå kå Ngai atå rire nä kå rä å kaga andå marwarä te makahona koguo ndukaigue ruo rä rä a rwakä ra må no nä tå rä raga gå kå na twarä ra makeup igathira no ningä tå kiuma hau tå kauma tå rä andå angä ega rä u rä geithia andå aya å mä rä å rä a wä tagwo na kå rä a umä te nä getha tå coke tå thiä na mbere. Thengio må no nä kå nyita å geni gå kå gwa Kate Njijo nä ndakena må no nä gå ka na nä kå ndå kwega ha marĩtwa makwa nĩ njĩtagwo Marceline Nyambura wa Ndung'u na Ndung'u nĩ baba na nĩ nyendete mũthuri ũcio tondũ onake no anyendete na mwana wa mũirĩtu rĩrĩa endetwo nĩ ithe nĩ aiguaga wega mũno niĩ harĩ niĩ no njuge baba itũ nĩ anyendete na nĩ ndĩrahagĩra ũndũ ũcio mũno na ngĩrĩ na aciari akwa erĩ mami na baba makĩrĩ ho na ciana citũ iria tũgĩciaranĩirwo nĩ njiarĩirwo Naikuru kũndũ gwĩtagwo Njoro na ngathomera kũu na ngakĩrĩkĩria kũu gĩthomo ngacoka ngoka Nairobi nĩ thiĩte college nĩ njĩkĩte kothi ya catering NIBS college I'm a very great cook kũrĩa kwa mũtumia ũyũ gwĩtwo Liz kũu nĩ thomeire nĩ ndekire kothi ya food and beverages na nĩ ngĩkagĩra andũ catering outside catering ona ũngĩnjĩta gwaku mũciĩ rĩ nĩ ngũka na ngũrugĩre irio thaka mũno niĩ nĩ ngũgwĩta ũke ũnyonie kũruga thambutha. I'm a very great cook so ngiumĩte Naikuru nĩ ndakiuga na ngĩcoka ngĩũka gũkũ Nairobi na ndiathire college immediately tondũ wa maũndũ magĩtiganĩte ndoka Nairobi ũguo rĩ ndokĩte kwambĩrĩria kũruta wĩra tondũ ndigĩciarĩtwo ndĩ ika no ngĩrĩ na andũ angĩ aingĩ me thutha wakwa na no magĩthomaga nao koguo ndũngĩa pressure mũciari mũno ũkĩhana tarĩ we njahĩ kĩũmbĩrĩro no gũkĩgayana na rĩu no wega gũkĩiguĩra arĩa angĩ tha at least nao magĩkinye harĩa nawe ũgĩkinyĩte na that was back 2010 ngĩũka Nairobi na ngĩambĩrĩria maica makwa gũkũ Nairobi na marĩ maica makwa ndĩko ũrĩa gũkaga wĩ kairĩtu kanini mũno by the way ndokire Nairobi ndĩ mũnini mũno na ndarĩ kĩo mũno niĩ ona rĩrĩa back to Shags ndarĩ kĩo mũno niĩ ndiarĩ andũ arĩa maetagĩrĩra mũciari atĩ njĩkĩra ũũ ndatuĩkire responsible tene mũno ndĩ mũnini mũno ndatuĩkire responsible tene mũno ndĩ mũnini tondũ niĩ nĩ ndoĩ kwĩrutĩra tũbarũa twakwa na gĩcagi na ngeĩkĩra tũmaũndũ niĩ ona mabuku kaingĩ ona ndietagia nĩ ndoĩ gwĩthũkũmĩra na kwĩgũrĩra mabuku so nĩ ndagĩũka rĩu Nairobi ndambĩrĩria tũkĩbarũa twakwa here and there na nĩ ndona tũbeca na niĩ ndiarĩ andũ arĩa mendete up to date ndirĩ andũ arĩa atĩ njiguaga tondũ nĩ ndanyita mbeca nĩ ciakwa niĩ nĩ ũndũ ũrĩa ndendete ciana citũ na aciari akwa rĩ niĩ ndeithĩtie aciari akwa mũno o ngĩthũkũmaga na tũmawĩra tũu tũnini ndonaga na niĩ wĩra wakwa wa mbere rĩ ndarĩ o 3,500 and it was a lot of money to me ciarĩ mbeca nyingĩ mũno tondũ ndianyitĩte mbeca nyingĩ ũguo mbere ĩyo na ndaiguaga wega mũno ngĩamũkĩra mbeca icio na ngathi gĩcagi gũcera rĩu hĩndĩ ĩyo ndũkĩambiri kũgũra tũkuo twega na tũratũ twega na nĩ ũrakĩhota gũkĩhaka maguta maya ma kũhihinya na ũrakĩwĩ ma gũkama wĩ gĩcagi so fair and lovely we tũtikwaria mũno rĩu tũmaica tũu rĩu nĩ twakĩngenagia mũno ndĩ kairĩtu no ndiakenire mũno tondũ mwĩrĩ nĩ wambĩrĩirie kũndehera thĩna na ndiamenyire immediately thĩna wakwa nĩkĩ
no niĩ thĩna ũrĩa mũnene ndarĩ naguo rĩ, niĩ ndarĩagwo nĩ mũtwe mũno, no ndiamenyaga ndĩagwo nĩ mũtwe nĩkĩ. Na hĩndĩ ĩmwe twĩ wĩra handũ twarutaga wĩra rĩ, nĩ ndaiguire mũgongo wakwa nĩ ũratura mũno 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 mũno, na ruo rũrĩa ndaiguaga rĩ, nĩ ndarĩagĩtwo nĩ mũtwe ta mĩeri ta 3, no rĩu nĩ ndakinyire handũ ngĩigua to mũtwe tu, rĩu ndĩraturwo nĩ ruo rũracuhũka rũgoka mũgongo haha back up haha igũrũ, na ruo rũu rĩ nĩ ndaigua nĩ rũrakĩra mũno. Warĩo nĩ mũtwe? Ruo nĩ gũikũrũka rwaikũrũkaga. So njikarĩte thĩ ũguo rĩ, nĩ ndaigua ruo rũu nĩ ta rũranjikia mbere. Nĩ rwanjikagia harĩ ndaigua harĩ ũndũ rũranjikia. Na mũthenya ũmwe rĩ, mũirĩtu twarĩ nake hau rĩ, ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, ebu niangalie kwa mgongo ũrore nĩkĩ, tondũ nĩ ndaigua ruo rũhana ta ndĩrakana mwaki. Na rĩrĩa andorire rĩ, akĩnjĩra hii area yote ya mgongo umeturn red. Emũria ai, na si kitu inakaa imeniuma. Akĩnjĩra aca, ũrĩa ũtunĩhĩte rĩ, nĩ ũroneka mwĩrĩ waku ti mwega. Na ngĩkirĩrĩria by the way, ngwĩciria nĩ ũndũ rĩu rĩngĩ wa kũgerera maũndũ maingĩ gĩcagi. Nĩ mũndũ ũrereirwo gĩcagi na ũkarererwo na mathĩna maingĩ gĩcagi. Kwĩ maũndũ matakoragwo me big deal. Tondũ rĩngĩ gĩcagi ona nĩ wakĩrwaraga na ona ndũgũthiĩ thibitarĩ. And you are very much okay. So ndiatekire ũndũ ũcio serious. No rĩu rĩ, nĩ ndathire ũguo ngĩigua nĩ ndĩrahũma mũno. Na hĩndĩ ĩyo ndĩ mũnini mũno tondũ ngwĩciria I think I was 18, 19. Ndiarĩ mũnene ũguo. I think I was 19 then. Na ngĩikaranga ona ruo rwakwa. No rĩu mũthenya ũmwe rĩ, nĩ ndaiguire ruo rũrũ ndingĩhota gũkirĩrĩria. Nĩ rũrathiĩ rũgatuĩka too much kũrĩ niĩ. Tondũ ndakinyire handũ tũkĩaria nawe rĩ, ũkaiguaga nĩ ndĩrakinya handũ speech ĩkahana ta yora. No ndirĩ na kuru thĩna nĩkĩ. Nĩ ũrĩa nduĩka nĩ rwakwa ũkĩaria na mũndũ hũmaga kana wĩ thĩna wa gĩthũri, ũkaigua nĩ akinyaga handũ akamba gũkira, ambe ahũmũke nĩgetha rĩu enderee na kwari. Rĩu nĩ ndakinyĩte hau. Rĩu rĩ, rĩrĩa ndaiguire rĩu ndikũhota gũkirĩrĩria rĩ, nĩ ndathire thibitarĩ. Na niĩ ndeciragia atĩrĩrĩ, ngũthiĩ thibitarĩ heo ndawa. Nĩ thibitarĩ, especially thibitarĩ cia thirikari, tũthiaga ũgathondekwo na ndũkwĩrwo thĩna waku nĩkĩ ũkaheo ndawa, ũkerwo ũinũke. No niĩ ndathiĩ rĩ, niĩ ndiainũkire. Ndathire ngĩthimwo ngĩrwo ndũkwamba kũinũka. Na ngĩgĩkoma thibitarĩ. Hĩndĩ ĩyo nĩrĩo rĩarĩ rita rĩakwa rĩa mbere gũkoma thibitarĩ. Na ona ndikwĩrwo thĩna wakwa nĩkĩ. No ndaikaranga rĩ, nĩ ndaiguire mwĩrĩ wakwa o ũrĩa ndĩraikara rĩ, o ũrĩa mathaa marathiĩ mathongete rĩ, noguo ndĩrathiĩ mwĩrĩ wakwa ũgĩthiraga hinya. Na noguo ndĩraigua strength yakwa no gũthiĩ ĩrathiĩ. Ndirĩ na hinya ona hanini. Na mĩhũmũ yakwa rĩ, ngĩigua nĩ ĩranyiha mũno. Na ndanina thikũ ta 2 thibitarĩ rĩ, nĩguo ndoririe ndagĩtarĩ atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩthiaga na mbere? Tondũ ndirĩ ũndũ ndĩrakĩrwo no gũthondekwo ndĩrathondekwo. Andũ aingĩ arĩa manathiĩ thibitarĩ cia thirikari rĩ, nĩ moĩ nĩ gũthiaga ũguo, nĩ ũthiaga ũthire gũthondekwo. We no gũthondekwo ũrathondekwo, no ndũrerwo nĩkĩ ũrathondekwo. Na hau nĩho ndagĩtarĩ anjĩrĩire to gũthima rĩ, nĩ tũronire ngoro yaku ti njega. Na that was shock of my life. Tondũ ndiexpectaga no njĩrwo ũndũ ta ũcio. Nĩ ndeciragia hihi no ngakũhuhia ngĩhuhĩtie gĩko mũno gĩthũri gĩakwa gĩgakorwo gĩ congested kana ũndũ ũngĩ ta ũcio. Ndeciragĩria ũndũ ta ũcio tondũ nĩ ndakĩigua thĩna wakwa ũrakiuma na gĩthũri. Na ndagĩturagwo na thutha na na mbere. Rĩu rĩ, rĩrĩa nderirwo ũguo rĩ, niĩ ona nĩ kũrwara ndarwarire mũno. Tondũ rĩu nĩ ndarigirwo mũtũrĩre nĩ ũrambĩti kũhana, no wambi kũnyita raini. Nĩ ũrakinyĩte handũ rĩu ũkona atĩrĩrĩ, ona ndigũtinda ngĩmbũtha aciari, ngũrutaruta kawĩra save tũbeca twakwa. Niĩ college nĩ ngwĩtwara
nona na nĩ ndacokire thĩ kũndũ kũnene mũno emotionally, spiritually, physically, nĩ ndacokire thĩ o rĩmwe ngĩigua ona nĩ ndarwarire mũno nĩ ũndũ wa news ĩyo no rĩu rĩ nĩ ndakinyire handũ ngiuga atĩrĩrĩ nĩ maica no makwa na I have to fight tondũ ndarora na mĩena yothe rĩ nĩ ndonire ndirĩ na mũndũ ũngĩũka arũgame ithenya rĩakwa atuĩke nĩ ekũnduĩrĩra koguo nĩ ndonire niĩ mwenyewe no niĩ go fight nĩgetha njĩke atĩa nĩgetha hote kũhona meciria kwanja nĩgetha mwĩrĩ naguo rĩu ũkĩambĩrĩrie rĩu gũkĩhona na menye the way forward nĩ ndawa irĩkũ ngũhũthĩra mũtũrĩre rĩu ũmenye kũringana na news ĩrĩa ndagĩtarĩ anjĩrire rĩ nĩ andarĩirie maũndũ maingĩ mũno megũcenjia tondũ niĩ kĩndũ kĩa mbere kwanza kĩrĩa ndambire kwĩrwo ndigacoke gwĩkĩra kĩratũ kĩraihu menyagĩrĩre magũrũ makwa mũno ndige kũgucia heho na magũrũ no ũndũ ũngĩ rĩ ndikohage kĩndũ mũtwe tondũ ndiũĩ mũtwe connection yokĩire hano anga no gũkĩrĩ kũndũ mũndũ akĩhuhagia na mũtwe I don't know ndikahanage ta ndĩkunĩkanĩtie mũno tondũ nĩ ndarĩagwo nĩ mũtwe mũno niĩ ona ngĩgakinya nĩ gũthiĩ thibitarĩ nĩ ndarĩagwo nĩ mũtwe mũno na ndiarĩagwo nĩ mũtwe atĩ ũrĩa ũkiraga ũguo kaigua nĩ ũrarĩo nĩ mũtwe ũkanyua panado mũtwe ũkahorera mũtwe wakwa na ndũiguaga ndawa na wandĩaga ũndũ niĩ ndakinyaga handũ ngaigua kinya kanua gakwa nĩ karacama thakame it was not a joke ndarĩagwo in fact rĩmwe ona nĩ ndacunaga matoguo ndore kana nĩ thakame ndĩnayo kanua what yeah na hĩndĩ ĩyo rĩ mwĩrĩ wakwa nĩ wambĩrĩirie gũcenjia no gĩcenji na rĩtiarĩ nene mũno ũngĩrora kĩrĩa yakwa complexion ya ngothi yakwa rĩ ndirĩ andũ arĩa mako marĩ irũ no hĩndĩ ĩyo rĩ niĩ ndairĩte ndahana makara what ndarĩ mũirũ in fact my friend wĩtagwo Ngirĩthi tondũ nĩ andoraga mũno rĩ nĩwe wanjĩraga ma thikũ ici wũirĩte ũhana makara na nĩma ndarĩ mũirũ no nguoni some of the pictures ũrĩa ndarĩ mũirũ ona ũngĩmĩona tiga ũngĩmenya na arama ĩno rĩ ndũngiuga nĩ niĩ na nĩ ndendereire ũguo mũtũrĩre ũkĩritũha mũno na ngĩkinya handũ ngĩhana rĩu ona wĩra rĩ ndũngĩrutĩka no ũngĩrutĩka ndũngĩrutĩka na njĩra njega tondũ rĩu rĩ hĩndĩ ĩrĩa wambĩrĩria treatment rĩ mũno na ti mwĩtiga mwĩrĩ ũrĩa ũrwarĩte nĩ wamba ũkarwara meciria I know tondũ mũrimũ niĩ ndarĩ na heart failure nĩyo ndarĩ nayo na kũringana na ũrĩa ndagĩtarĩ anjĩrire rĩ half of my heart was not working nĩyo yageragi in fact nona ũrĩa ũhihinyagwo gĩthũri kindĩragwo gĩthũri ndakindĩragwo gĩthũri mũno ũmũthĩ ũyũ niĩ ndingĩgũkuĩra mwana ũrĩa tũkundĩkaga mwana haha tondũ gĩthũri gĩakwa nĩ gĩturaga mũno in fact nĩ ndĩ handũ drilled haha I have a mark gũkuonia tũtarĩ mĩtambo-inĩ I have a mark ndandirilĩtwo he ndawa ndekagĩrĩrwo kũndũ kũingĩ mũno so mũtũrĩre ũcio ndwarĩ mũhũthũ warĩ mũritũ mũno tondũ kĩndũ kĩrĩa kĩambire kũninga ndaringirwo nĩ depression yarĩ njũru mũno na Jijo okorwo nĩ ũĩ rĩ mũndũ ũĩ kũheana kaingĩ rĩ ndarĩ roho wa kũhoya ndahotaga kũhoya koguo niĩ nĩ ndahinyĩrĩrĩkire mũno nginya ngerigwo no ingĩra koguo ndiahotaga kũheana thĩna wakwa na andũ arĩa mandeithirie mũno na manyitĩrĩire mũno rĩ nĩ arata akwa na nĩ ndĩmacokagĩria ngatho mũno tondũ gũtirĩ ndiagire gĩa kũrĩa ndiagire gĩa kũnyua wow na nĩ he mũrata wakwa ũmwe wĩtagwo Alice no korwo nĩ akona video ĩno amenye nĩ ndĩmũhoyagĩra Ngai amwĩke maũndũ mega tondũ rĩrĩa ndaremirwo nĩ kũruta wĩra rĩ nĩ anjũririe atĩrĩrĩ what can you do to earn
ona wikarite nyumba ngimwira kuria nie ndarutaga wira ri I got so many friends ingĩkorwo ndĩna indo nginya ndĩrendia online kana ndĩmere ndĩrendi kĩna na kĩna they can support me no rĩekire rĩ nĩgetha ndikatuĩke idle mũno nduĩke wĩra wakwa nĩ wa tondũ rĩu nĩ ndakinya handũ ndingĩhota kũruta wĩra ndiahotaga kũruta wĩra na nĩ ndahinyĩrĩrĩkĩte mũno tondũ ona ndiahotaga kũrĩa number 2 ndietĩkĩrĩtio gũthi kũndũ kwĩna mũingĩ wa andũ na gĩtũmi kĩarĩ rĩrĩ immunity yakwa nĩ yagũaga thĩ kũndũ kũnene mũno na no ndirikane one occasion yagũire ngĩremwo nĩ gwĩka atĩa kana atĩa hĩndĩ ndathiĩte kanitha he kanitha ndathiaga Karen ndikũgweta nĩ ĩrĩkũ no nĩ njũĩ arĩa makona nĩ makaririkana that particular Sunday ndathire kanitha na kĩrĩa gĩatũmire thiĩ rĩ nĩ ndaigua ndingĩhota gũtinda mũciĩ nĩ ndendete Ngai mũno na rĩu nĩ nyendete Ngai mũno na ndathiĩ kanitha rĩ one of my friends etagwo Jacinta akĩnjĩra atĩrĩrĩ mami witũ nĩ arokĩte ũkoka geithie mami the entire day hĩndĩ ĩyo kanitha ici kwĩna kanitha mwake mwega hĩndĩ ĩyo kwarĩ tent arĩa mathiaga kanitha wa FM nĩ moĩ twathomagĩra tent-inĩ na ndarĩ aca niĩ ndaikarĩte thutha ndaikaraga thutha tondũ ndirenda gũtukana na andũ kũrĩa gatagatĩ the entire day I was okay no rĩu hĩndĩ ĩrĩa twathire he mamu wao tondũ nĩ harĩ na andũ aingĩ na nĩ twarĩ aingĩ mwĩrĩ wakwa wambĩrĩirie gũthira ngĩambia kũinaina ngĩigua ndirĩ ũndũ ingĩhota gwĩka ngĩona maitho makwa na matirona wega ngĩigua I'm not myself ndaiguire it's like I'm breathing my last breath ndaiguire tarĩ gũthi ndĩrathiĩ na nĩ ndirikanaga hĩndĩ ĩyo nĩguo njikarĩte hau my friend ũcio wĩtagwo Jacinta no ũngĩ nĩ mateng'erire mũno tondũ atungatĩri matiathiĩte othe magĩĩta mũtungatĩri na mũtungatĩri ũrĩa wokire wa mbere etagwo Pastor Magi nĩwe wokire wa mbere na rĩrĩa okire nĩ amakire mũno kĩũri kĩrĩa oririe niĩ ndirikana tondũ ndakĩiguaga rĩ this is our Asha na akĩmaka mũno acokire kĩgongona-inĩ akĩrehe ũngĩ ũcio akĩrehe ũngĩ mokire ta atano and they prayed a lot for me and after that prayer ngĩcarĩrio kĩndũ ingĩrĩa njetherwo iria ndiũĩ raumire kũ na ngĩreherwo na ngĩnyua na ngĩigua mwĩrĩ wakwa ta wambĩrĩria gũcokereria na kĩrĩa ona gĩatũma ũcokererie rĩ wĩtĩkĩtie Ngai rĩ hinya wa Ngai nĩ ũrutaga wĩra thĩinĩ waku gwĩciri hinya wa Ngai nĩ warutire wĩra thĩinĩ wakwa mũno na ihenya mũno tondũ nĩ ndetĩkiri mahoya macio marahoywo na nĩ ndirikanaga mũtungatĩri ũrĩa wahoire hĩndĩ ĩyo nĩ ahoire Ngai akiuga nĩ ndakanja roho wa gĩkuũ igũrũ rĩa mũirĩtu ũyũ na nĩ ndetĩkirie mahoya macio na ngĩmetĩkia na hinya mũno tondũ nĩ nderaga Ngai ndigũkua nĩ ndaregete gũkua biũ na hĩndĩ ĩyo rĩ ndĩrakinyĩrĩrwo nĩ kũhana ũguo rĩ it is well ndiarĩ na mũndũ wa hakuhĩ nani warĩ hakuhĩ nani na nĩ ndariraire na arata mũno ihinda-inĩ rĩu hĩndĩ ĩyo bamĩrĩ yaku ĩkuo mekuo mekuo marĩ kuo na nĩ moĩ ruo rũrĩa ndĩragerera no rĩu rĩ ũhoro wao ũrĩa ingiuga rĩ no njuge atĩrĩrĩ Catherine he only 2 occasions ũngĩtuĩka mũndũ wa bata kũrĩ andũ anyu nĩ ũtuĩkaga mũndũ wa bata mũno hĩndĩ ĩrĩa wĩna kĩndũ na hĩndĩ ĩrĩa wakua occasions cigana igĩrĩ nĩ ũtuĩkaga mũndũ wa bata mũno kĩndũ ũngĩkua ũmũthĩ na ndũrakua nĩguo ũngĩmenya nĩ ũrĩa andũ makwendete tondũ nginya thũ ciaku nĩ cikoragwo ci hau gũ support ũthikwo wega
no anyita hindi ria ungitonga ri utonge ugie kanyamu guo ona tata wanyu uria wa Ngirũndi ni atiraga kanitha aiguite ni uragera gwake no riu hindi ria ubatarite we ni ubatarite ri kana hindi ria withi kana riria withi nduri mwene ketuge uguo na njira nguhi na ihinda-inĩ rĩu rĩ nĩ ndaritũhĩirwo mũno na arĩa moĩ story yakwa rĩ nĩ moĩ atĩ kwĩ hĩndĩ ndakinyire ndagĩtarĩ akĩnjĩra ndingĩtũra mũno tondũ harĩa ndakinyĩte na harĩa ndathirĩire thibitarĩ rĩ ndathire hena already damaged. Oh God. I was so damaged yani ndiarĩ na chances nyingĩ cia kũgĩrwo kũrĩa ndorĩte kũrĩa mwĩrĩ wakwa watuĩkĩte damaged ndiarĩ na chance nyingĩ cia gũtũra cia kũhona itiarĩ nyingĩ. In fact ndagĩtarĩ ũrĩa wathondekaga arĩ ndagĩtarĩ mwega mũno mũnjaruo mwega na nĩanyumagĩrĩria mũno no nĩanjĩrire ũhoro wa ma akĩnjĩra atĩrĩrĩ ona ũngĩtũra ndũngĩtũra mũno tondũ nĩ ndamũragia atĩrĩrĩ njiguaga andũ nĩ mathiaga India magathondekwo na magacoka na makagĩra akĩnjĩra no ũthiĩ na wĩkĩrwo macini ĩrĩa mũndũ ekagĩrwo ya gũsupport ya macini ĩrĩa mũndũ ekagĩrwo ya gũteithĩrĩria ngoro kũhũra wega pace I don't know pace what something no rĩu rĩ hatirĩ bata niĩ ndingĩkũ advice youthi cause the way you are damaged ndũngĩcokerereka. Oh God. Ndũngĩcokerereka na ona ũngĩtũra mũno rĩ ndũngĩthi makĩria ma mĩeri 6. That is the most heartbreaking news I've ever got in my life. Na ndagĩire na ihinda iritũ mũno ngĩũria Ngai tũgĩte irĩko nyingĩ ma nawe na ndigwĩciria atĩrĩrĩ ciarĩ ithirĩre haha tondũ ona kĩmwe ndionete gĩkĩhinga na ngĩra Ngai atĩrĩrĩ nĩndetĩkire ũguo ndagĩtarĩ arauga. In fact nĩndamwĩrire atĩrĩrĩ tamenya ndagĩtarĩ nĩ wahenia ndamwĩrire nĩ wahenia tondũ ruo rũrĩa ndĩragerera rĩ ndĩraigua nginya ta ingĩ survive wiki 2 ndĩ muoyo. Leave alone mĩeri 6. Leave alone mĩeri 6 ũranjĩra ona wiki 2 ndĩraigua cigĩthira tondũ rĩu hĩndĩ ĩyo ndakinyĩte handũ horu ũndũ ndakinyaga handũ immunity yathiraga rĩu ngaikara ũguo no kũhererekera nona ndaringĩkaga njikarĩte thĩ na mũndũ wĩna thĩna wa ngoro arĩa manarwara kana wanagĩa na heart failure rĩ nĩmacũngaga mũno na kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ acũnge rĩ ũcũngaga tondũ most of the time ndũkoragwo na oxygen ya kũigana mwĩrĩ waku na ũtarĩ na oxygen ya kũigana mwĩrĩ nĩ gũcoka ũcokaga thĩ na gũcoka thĩ rĩ no ũcũngire nĩ ũcũngaga mũno nĩ ndakomaga mũno na nĩ ndayũririe mũthenya ũmwe ngaya gũkoma ũũ ngomaga njae gũkĩra kĩhinda-inĩ oro kĩu rĩ ngũcokia thutha hanini rĩ ona njĩrĩtwo ũguo rĩ ndiambire kwĩra arata akwa othe. Mũrata ũyũ wakwa wĩtagwo Alice rĩ rĩu rĩrĩa acokire nĩguo anjũririe atĩrĩrĩ nĩgetha ũhotage ũtigage gũikara idle ngũcokie thutha ndarikana he andũ ngũtigĩrĩire nĩ anjũria atĩrĩrĩ nĩ atĩ ũngĩka ũtigage gũikara wĩ idle mũno na wonage mbeca ciaku ona ũgĩteithagĩrĩrio rĩ at least ũgakorwo wĩna kanyamũ gaku.
ngimwira atiriri nĩ njũĩ kwaria na andũ mũno ĩ, no na kũrĩa ndarutaga wĩra nĩ njũĩ kwaria na andũ mũno ĩ, ngwĩciria whatever ingĩona ingĩendia rĩ no hote kwendia mũno tondũ nĩ ngũhota kwĩyaria. Na ningĩ rĩ arata akwa rĩ nĩ mokaga gũkũ kũnyona na mokaga marĩ aingĩ. Hĩndĩ ĩyo nĩ njoetwo nĩ my friend na akambia gũikara nani. Na niĩ no njuge atĩrĩrĩ, araika matikoragwo marĩ igũrũ matu-inĩ tu, ona gũkũ thĩ kũrĩ araika aingĩ mũno. Tondũ my friend ũcio wanjoete ndanogire ona mũthenya ona ũmwe na ndaikarire gwake mwaka mũgima. Imagine. She fed me, nĩ andwaraga thibitarĩ, na rĩrĩa wĩra ndiegaga mũrata ũngĩ ũngĩũka andware thibitarĩ. And she never complained. She never complained. Na niĩ reke ngwĩre, irio ciakwa rĩu ũmenye ndarĩ na special diet tondũ ndingĩrĩa kila kĩndũ. Na nĩ andorire wega mũno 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 mũno, acio nĩ andũ arĩa ndũraga hoyagĩra maũndũ mega ona ũmũthĩ ũyũ. Na hĩndĩ ĩyo nĩ gũkombora akomborete, na Ngai nĩ acokagia mahoya tondũ mũtumia ũcio ũmũthĩ ũyũ nĩ akĩte gwake nyũmba njega mũno. Na I give God all the glory. Amen. Na rĩrĩa ndaikaraga nyũmba ĩyo rĩ nĩ ndamũhoyagĩra Ngai na ngera Ngai ndũkareke atũre gũkũ mũno, ũmwe handũ hena mĩaramano. Na kĩrĩa gĩatũmire ndĩmũhoera ihoya rĩu rĩ, ciana ciake acituranĩire bedroom ĩmwe niĩ akĩhe bedroom yakwa ndĩika. Na gĩtĩo kĩu nĩ gĩtĩo kĩa goro mũno, itangĩ take for granted. Na ndĩ nyũmba ĩyo nĩguo ndamũhoyagĩra mahoya macio, na ndaninire mĩaka 3 atagũrĩte handũ na Ngai akĩmũhe mbeca na agĩaka. Ũyũ nake wĩtagwo Alice rĩ, okire akĩhe 50 akĩnjĩra we rĩ, ũmenye ũrĩa ũgwĩka na mbeca ici, kana nĩ ũkanjokeri nĩ sawa, kana ndũkanjokeri nĩ sawa, menya ũrĩa ũgwĩka na mbeca ici ciĩke atĩa, cionjoke. Mũrata ũngĩ wakwa wĩtagwo Grace nake agĩũka ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, ndĩna mbeca ndĩrairwo haha ĩ, ta njĩra mbeca ici ngwĩka atĩa ndĩcionjorithie tondũ ndiehota kũhoyaga kila kĩndũ. Anjĩrire atĩrĩrĩ, we wĩthukie ĩ, mũthenya ũrĩa wĩna hinya rĩ nĩngakũgĩra, nĩngagũtwara kũndũ ũngĩka atĩa, ũngĩrehe tũnyamũ ũngĩendia. Andwarire kamũkũnji ngĩthi ngĩona kwĩna ikoi cia atumia kĩkĩ pass do, tukĩgũra kiasi indo cia ngiri ta 15, tũgĩcoka tũgĩthiĩ Isiri, tukĩndwara Isiri. Na ndirikana ndauma Isiri nĩ ndarwarire mũno tondũ kũndũ kũu kwĩna andũ aingĩ na kwĩ rĩera rĩingĩ rĩtarĩ rĩega. Twathiĩ Isiri rĩ, andwarire kwa handbags. WhatsApp yakoretwo 2014 WhatsApp yakoretwo rĩu kwĩna WhatsApp andũ nĩ maciaga maũndũ ũguo. Handbags tũkĩambĩrĩria gũciposti, no ndiendiri mũno cia gũposti ta arata arĩa mokaga kũnyona, tondũ mokaga wamonia ũrĩa ũreka rĩ gũtirĩ wainũkaga atagũrĩte. Na nĩ ciaheaga mbeca, tũthiĩ tũkagũra 1200 1500 tũkendia 3000. Koguo nĩ ndakoragwo ndĩna tũbeca twakwa, okorwo ndĩrabatara gũthiĩ kuona ndagĩtarĩ na 5000 ndiagaga mbeca. No na he mũtumia ũmwe wandeithirie mũno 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 principal. Hĩndĩ ĩmwe ngĩrĩte handbag icio thiĩte kũgĩra stoko, akĩhũrĩra thimũ, nĩ ndamwendendeirie, akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra twĩna mũcemanio gũkũ cukuru ĩ, nĩkĩ wĩna kĩo kĩega ngũteithie kwendia. Ngĩmwĩra ndĩna indo ciothe, akĩnjĩra rehe iria ciothe wĩnacio ĩ, iria igũtigana nĩ ũgũcokia. Ndĩnda gũkuonia rĩrĩ, Ngai ndakwagagĩra rĩrĩ, gĩkeno na hĩndĩ ĩrĩa wĩruo-inĩ, no anyita. Ndaumaga kũgĩra stoko, ngĩrĩte stoko rĩrĩa ndathire nayo kũu cukuru tondũ marĩ na mũcemanio anga wa ma principal na kĩrĩ, ngĩthiĩ wathira akĩnjĩta. Can I tell you something? Indo iria ciothe ndagĩrĩte Isiri ndendirie ciothe mũthenya ũcio. Wow. Nĩ ndendiri ciothe, gũtirĩ kĩndũ ndainũkire nakĩo. Tondũ mũtumia ũcio eika rĩ, angũrĩire indo cia 11,000 eika. Na nyũmĩrĩri mũndũ ũragerera ruo ndĩmwĩre ona ruo-inĩ Ngai no okaga. Amen. Na ndokaga tu, atua gũka okage Ngai. Tondũ mũthenya ũcio nĩ nderire Ngai ciugo ta iria ciaririo nĩ Job. Job etagwo atĩa na Ayubu.
Ayubu erire Ngai atiriri ni gukuigua ndakuigua na mauigui ma matu makwa no riu ni gukuona nguonete na maitho kugu muthenya ucio ndainukire ngiraga Ngai atiriri ruo-ini rwakwa ni woka umuthi ti gukuigua ndakuigua tamenya ni gukuona ndakuona mwathani na ngeinuka ndi mundu mukenu muno nyendete indo cia ngiri 60 kindu njamba ngihuruka muthenya uyu ungi ni ndarokaga clinic ngicoka ngihuruka thiku ta 3 riu ngigira ingi na ngigua ndi mundu mukenu muno riu haha riu ndoka riu kumenyera riu ndire na matuko maingi ma gutura ri na ndera ndagitari riu haha ri ni urahenia muthuri ni urahenia na urahenia niki ruo ruria ndiragerera ndekaga uguo ri riria ruo rutiukaga hindi ciothe na ndukoragwo wina ruo thaa ciothe no kwiriria rukaga na mundu wi thina wa ngoro ri ruo rukiragiriri o uria mathaa marathi mambatite nona mathaa ma muthenya kuma thaa 4 cia kiroko riria riua riarite wega ndukoragwo wi handu koragwo wi mundu mwega muno in fact mundu ona angikurora uguo umwire wi murwaru egukwira ni gwitua retua mwiri ukoragwo wi sawa ona ukoragwo wi na energy muno no ri gwakinya kindu ta thaa 9 thaa 10 riu uria heho irathi yambiriirie riu uguo hindi riu niguo wambagiriri kuigua mwiri riu ni wambiriria kurehe thina tondu ni ndiakomaga na ndaga gukoma niki ni ruo ndwihumbira wehumbira ukaigua riera ni tariranyuo ni miringiti niguo uhehire ni ndaheaga maguru ingiakorangire reke ngwire ni ungiiguire tari kindu kiarutwo fridge waigirirwo ni uria ndaheaga ni ndaheaga ni ona ndietikagia umuthi ni njikara itari furana ni ndaheaga muno na riu ri ndirio ruo-ini ruu rwa kumenya ati no thie ndagika o yothe ri ni ndambiriirie kuria Ngai atiriri fiu ukureka thie ciraniro iria wanjiriire ri ikahingirio ngira Ngai nie nderora uguo thino ndina arata manyendete na ndina ki no ndireigua ta ndiri ndiguthii na ngira Ngai korwo tu no uhe ka chance kangiri no ngutungatire na ngutungatagire ngenete no uri njiraga ri ni ndirikaga no na ndaga gwika ri ukandirikanagia kuria wandutire nderire Ngai uguo nderire Ngai unduri uri njira njike niguo ndirikaga no ndahana ta ngurega ri ukarekaga njigwe ruo hani ruru ndiragerera thaa ici nigetha ngaririkana atiriri he kiriko twageire nawe na reke ngwire ruo ru ni rwandindikire rukindindika undu riu ndakinyire handu ndikomaga hano uguo nduriaga nduhotaga kuria ha uguo ni ndandirirĩtwo riu ndari na kironda haha kinya kumeririo ni thina immunity ri yakwa yari thi muno ndagia homa anytime ona kuhurwo tu ni karuhuho uguo na ndiari homa tu iganyitirwo ni homa ndanyitagwo ni homa ngagia ngai ngomboka kanua uguo niguo mundu utari immunity akwa hana mwiri waku unganagia kila kindu kiria kiroka ukorwo wi ready kwamukira na ngeikara hana uguo gwa kahinda we na ihinda riu ritikoragwo riri huthu rikoragwo ri ihinda riritu muno tondu gutire undu wiruo to gitinda uriri na nduratinda ati tondu uria urutite wira ukanoga uratinda uriri tondu wa kurwara na to make matter worse ni uramenya atiriri kurwara guku ri no ukue ndagika o yothe na hindi no rwarite o ri nduri na andu aria me hakuhi nawe muturire-ini waku nduri nao hakuhi you rely with your friends na ringi na ndagitari ringi ni ndamuhuragira thimu ni ona thaa 8 cia utuku ona ndiendaga kumenya kana ni muthuri wene kana niki no riu ri ni ruo rwakwa rutireterera na ngamwira ni njiheirwo muno kwindi ndeheirwo muno agituma ngari ikingira
na nĩ utuko ũcio na gũtingĩakĩire tondũ ndakinya thibitarĩ hĩndĩ ĩyo rĩ ndakinyire njĩkĩrĩtwo oxygen-inĩ ngĩmũhũrĩra nĩ ndarĩ handũ horu biũ na nĩ anjĩrire korwo ndũnahũra korwo ndũnoka ũtukũ ndũngĩakĩithia ndũngĩakĩithia beat ciakwa ciarĩ na kũu thĩinĩ biũ ciarĩ thĩ mũno very faint na hĩndĩ ĩyo rĩu ngĩthondekwo ningĩ ngĩikaranga ngĩnina thibitarĩ ningĩ thikũ 4 ngĩcokereria ningĩ ngĩinũka rĩu ngĩcoka rĩu ningĩ nyũmba tũraikara na my friend na ndĩrĩ o process-inĩ ĩyo ya gũthondekwo ũguo rĩ mũthenya ũmwe rĩ nĩ ndathire thibitarĩ na ndathire ndĩika tondũ rĩu nĩ nginyire handũ nginya ndaheo clinics nĩ he rĩrĩa thiaga kuona ndagĩtarĩ ũngĩkorwo nĩ ũrathondekwo ũndũ ũroneka ndũrahona narua rĩ nĩ heo clinics cia gũbuataga nĩgetha ndagĩtarĩ ahote gũbuata progress yaku ũrĩa ĩhana na mũthenya ũcio rĩ ndathiĩte ndĩika na ndathiĩ ndĩika rĩ ndathondekwo rĩ mwĩrĩ wakwa nĩ wahinyĩrĩrĩkire mũno nĩ ndaiguaga ndagĩtarĩ mess unfair kũrĩ ni makĩgeragia gwetha wagĩrĩru rĩ no niĩ ũguo makindĩraga gĩthũri gĩakwa rĩ ndaiguaga mess unfair kũrĩ ni tondũ nĩ ndaiguaga ruo mũno in fact nĩ ndaugaga akorwo ndikauma gũkũ nyunĩkangĩte mahĩndĩ maya ma gĩthũri ndiũĩ na ndauma na mũrango wa thibitarĩ ndĩ hau nja rĩ ngĩikarĩra bench yarĩ hau ndiumĩte biũ ngĩikarĩra bench yarĩ hau ndarĩ thĩ ũrĩa ũkoragwo wĩ thĩ ninamĩte ũũ rĩ ndaiguire mũndũ ũraninganinga na ngĩinamũka ngĩona nĩ mũndũrũme niĩ ona ndeciragia nĩ ndagĩtarĩ akĩnjũria atĩrĩrĩ are you okay ngĩmwĩra I'm not akĩnjũria are you ready to talk ngĩmwĩra I think I can try ndamwĩra I can try akĩnjũria atĩrĩrĩ can you trust me ngũrute haha akĩnjũria wĩna mũndũ ũkũrehete ngĩmwĩra aca ũmũthĩ ngũkĩte ndĩika akĩnjũria wĩikaraga kũ ngĩmwĩra njikaraga Rongai akĩnjĩra no ũni trust tondũ ndĩna ngari na ndĩrona ndũrĩ sawa ngũrute haha at least ngũtware mbere ngĩmwĩra nĩ sawa niĩ kĩrĩa gĩatũmire njĩtĩkĩre rĩ ti kũmwĩtĩki ndamwĩtĩkiri mũno no nĩ ndaiguaga atĩrĩrĩ ona niĩ mwenyewe rĩ ndirĩ na hinya wa kuma haha ona nginya ngĩti-inĩ koguo gĩkĩ nĩ ta kĩende ndona gĩa gwĩka atĩa gĩa kũrĩ no mũraika ũngĩ watũmwo nĩ Ngai na Ngai nĩ okaga wĩruo-inĩ na okaga Ngai nĩ mũũki mũno nĩ mũceri mũthuri ũcio nĩ mũceri rĩu rĩ ũyũ oka rĩ akĩnjoya akĩnjũria atĩrĩrĩ twĩ ngari-inĩ are you hungry ngĩmwĩra I'm hungry no rĩu rĩ ona kũrĩa ndirahota kũrĩa na njĩra njega rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ twarangĩte na nĩtũthiangĩte tũkĩingĩra akĩnjĩra reke ngwethere kĩndũ at least ũngĩgeria kũrĩa mwĩrĩ waku ũhana tũngĩka atĩa tũngĩcokereria hanini na twathire handũ na akĩngũrĩra thubu warĩ mwega mũno thubu warĩ na mahĩndĩ na maboga thĩiniĩ tondũ ndamwĩra ingĩona kĩndũ ingĩnyua kĩni energize the better no irio tũgũtinda haha ngĩrĩa ndarũmaga iciko 2 ngaigua ũhoro ũcio ndirawendaga kuinani tũkĩrĩanga hau tũkĩnyua we nĩ ararĩa niĩ ngĩnyua thubu wakwa na ngĩigua nĩ mwega tondũ ndanyuire ngĩnina na twarĩkia rĩ nĩ kũndwara nginya kũrĩa njikaraga wow nĩ kũndwara na nĩ kũnjũria atĩrĩrĩ na tũgĩkinya na akĩingĩra nginya nyũmba nĩ gũtigĩrĩra ndaingĩra nginya nyũmba na twakinya nĩ anjũria no nĩ cokirwo nĩ kahinya kanini rĩu nĩ njokirwo nĩ hinya atĩrĩrĩ no ũngĩkorwo wĩ thĩ
wone tu mundu ungikuonia wendo kana wone mundu tu ungikuiguira tha hinya ni ucokaga muno na ti kuria I know muno na ti kuria ta wone he mundu hindi o wiruo-ini ri urakuiguira tha hinya ni wikaga atia hinya ni ucokaga na ni aikarire thi na tukiaragia hanini agicoka agithie no atanathi ni anjuririe atiriri uracoka thibitari ringi ngimwira thia o wiki rita rimwe ngimwira umuthi ni Wednesday koguo Wednesday no engiri ningakorwo ngicoka thibitari kijurio thia thaa cigana ngimwira ni nyona ndagitari thaa 5:30 koguo thaa 4 gikinya ri ngoragwo ndihariiri na tondu thia na matatu ri ngoragwo ngiuma akinjira okorwo na ndagitari thaa 5:30 ri we wike uguo 10:30 ri ugakorwo wihariiri nigoka gukuoya ningagutwara na githie no ni ndambirie kwiuria why you so nice to me ono kenda kwendwo ri mwe tutimenya na raika magiuka why you so nice to me no ngiuga atiriri ni mundu utari kindu giake ndari ngoro na ndiwe yemu yake niki ngiuga ni ngwitikira oke na ni okire Wednesday yo enge na to yo okire riu ni endereire gukaga hindi ciothe agatuikaga ni uroka kundwara na tugikorwo turi arata ega muno riu hindi yo ri ni andu arata mweri mugima muthenya umwe tugithie ri ngimwira atiriri no amenya na tondu uranyona ndina thiku nyingi cia gutura ona nikiama ngimwira ona nikiama ati mweri ni wathira riu ni andu erite ta maita ta matatu gwa ngatwathia aria kana ngimwira ndigutura muno na ni no ngwendere maundu mega muno tondu thiku-ini ciakwa cia muico ri wanduikira kirathimo tamenya njirire atiriri tamenya ndugukua niguo anjirire tamenya ndugukua amen na ngitikia uguo anjira ngimwira ndugukua na tondu ari mundu wi Ngai ri ni ndi mandiko macio haria makoragwo no ni anjirire atiriri no ngeikarania na andu angi tanie na angi na tondu ndakimwira arata akwa nia tukuonie tu wendo tukuonie ni tukwendete and we are here for you wendo koragwo wina hinya gukira giku anjiri Biblia yugaga atiriri wendo wi hinya gukira giku ni ngiririkana kuria Songs of Solomon yes ndio yakuotire Songs of Songs yes agikuoti mandiko macio akinjira wona twakuonia wendo ndugukua ni ugutura na ne ndaiguire atiriri ndaiguithika atiriri agagutura riu ni kwega no mbere-ini ni ndetikirite gukua ona ko no ndoragia Ngai ndakua tene uu niki ndoragia Ngai ciuria nyingi muno ri ni ndaiguaga Ngai ngikua niguo beta tondu ni ndageragira ruo ruingi muno riu hindi ndaiguithika atiriri anga no ndure anga no nyende gutura na tuma thibitari ri ngeinuka akinjokia muci na ni anguriire matunda Aki was a very nice person ni anguriire matunda na indo ici aguraga tamenya ni ndahotaga kuria ni ndahotaga kuria na twanina ta wiki ri no na ndwara Wednesday na twari horo uyu Wednesday ni Saturday ndeheirwo mareke ngwire Saturday ndarwarite ona ndiumaga haria ndi ungianyonire ndari murwaru undu ndairite ndahana makara maitho makwa mari matune na mundu gucagi bangi uria akoragwo na maitho matune ndari murwaru muno no Sunday ri to ndatindire muci ndihotire guthi kundu hwai-ini ri ndarwara biu Saturday ndinathi thibitari to ngiri na ndawa na ni ndetigirite muno guthi thibitari ni undu uguo rira riakwa rihana tarira uguo kagate githuri giakwa ri ndiendete it was not nice ndiendete ona hanini number 2 ndiendete miruki
oko wanakorwo wi miruki-ini tiri handu gwatigukira hau ni miuru muno ndiendete koguo ingeiguire ngihirwo ri ni ndeyumagia muno riu Saturday yo ni ndehirwo na Sunday ndinathi nginya kanitha ngitinda mucii Sunday hwaini ri ndathi toro ri ni ndirikanaga ndahoya ri ni kuri Ngai reke nguire wikaga maundu nona uria Biblia yugaga itaragiria uhoro wa maundu maria Ngai ekaga tene ati kinya iria-ini Ngai ni atumaga kugie njira na ekoma na egatuika njira na andu makaringa ni kuri Ngai wikaga ciama icio ona umuthi uyu tondu ni ndirikanaga Sunday yo ri ni ndahoretie thitima ndiendete utheri ona hani tondu ni wa affectaga maitho makwa muno gutire kindu kia mwiri wakwa kiari na hinya maundu mothe mari thi kinya maitho mationaga wega ndionaga kundu kunene ona thaa ici tungikara thi na ni matuike affected up to date ona ungindora tukiona TV ni nyona TV u ndietaga kurora direct horetie thitima ri ni ndahoire muno ondiahoete ringi uguo mbere iyo na utuku ucio niguo nderire Ngai riu ni ndarega gukua ni ndiretikirite no riu ni ndarega ndigukua ndiguka kou ndiroka na nguikara guku nginya nyone mawiko maku ndi bururi wa aria mari muoyo na nie ndimenyaga uria gwathire na mbere tondu nie ndiakiti tawa no ndonire rumu yakwa iguru utheri ni kwa yurire utheri na ngigua mugambo uranjariri mugambo ucio ukinjira atiriri taumburi ibuku ria Ezekiel 37 mahindi momu ni ona ndiathomete maandiko macio mbere iyo the valley of the dry bones ndiamathomete mbere iyo no riri ohoro ri wa kumakania na Ngai ni atiriri o ndathoma ri o verse ndathoma ri hari uria Ngai anjiraga o ndathoma hari uria Ngai anjiraga o ndathoma ndakinyirie riri verse 23 andu aya maumire mahindi-ini momu ri ni itainene he kiriko Ngai agiire nao Duka ni 23 kana 24 he haria Ngai riu akinyire magituika andu riu Ngai akigia kiriko nao akimera atiriri ngutura ndi Ngai wanyu na inyuĩ muture muri akwa uguo niguo maandiko mauga ngutura ndi Ngai wanyu na inyuĩ muture muri akwa na ningamugiria maithori mutigacoka kurira no tuko ucio Ngai ni anjiguithirie atiriri kwi hindi guka na ningakugiria maithori ndugacoka kurira na nindetikirie maandiko macio na hinya muno no ria Biblia yugaga ati Ngai ni akoragwo atite kiugo giake na hau ri niho ndarikiirie kuhura muhuri maandiko maria maugaga atiriri Ngai ni akoragwo atite kiugo giake na agakirumirira niguo akihingia gukira nginya marito make mothe na agakirumirira na agakihingia tondu kiugo kiu ri nie ni kiahingire muturire-ini wakwa tondu twanina ta mweri umwe ri muturire wakwa riu mwiri wakwa wahanire ni gucenjia riu uracenjia handu wa kurwara muno nona nderitwo riu thiku ciakwa ni guthira irathira riu ciambiri kuhana tari kwagira iragira ngambia gucenjia ni ndambirie gucenjia ngambia kwagagira ngothi ngambia guthakara ndari muiru muno ndana makara na ona ndihithaga ndana makara na tukiuga ni kunikiriri mieri iyo 6 ri undu uria wari wa kumakania ni atiriri ndacoka guthima thimu ri ni murimu ni wagire ni wathirwo kiaga ona ngoro iri ni wagire amen ni wagire na ni ndathimirwo ni ndagitari 5 ngitumwo guku ni wagire no kiaga amen no undu uria wari riu utari mwega ni atiriri murimu uyu ugiuka kuma ri ni tondu uria ndahinyiririkite ri ni ndahanite ingiringwo ni stroke on my left side na left side ndikoragwo njega
no kamwira ningitwo ni stroke to ni ndaguthukirio thibitari na ruo muno ri my friend no onire kanua gakwa ni karathi kaundu gatari kega kindwara thibitari na ruo muno no na ndagitari ri no agitaragiria kauga atiriri chances ciaku cia kuringwo ni stroke ri ni nini muno no uringwo ni stroke anytime ni undu wa riri nginya pressure wirambata tondu pressure yakwa ni yambataga muno nie no ngwire ni njui pressure yakwa i 200 no ria nda survivaga niguo itoi tondu ni akoragwo 200 iragwo ki 100 stroke 200 in fact ndaitari oragiete how are you even surviving ona gwe ndakinyire thibitari akinjira atiriri wani na ndagika 3 urugamite hau ugukoringite thi koguo chances ciakwa cia kuringwo ni stroke ciari iguru muno riu haha murimu wagira ri riu niguo ndambiriirie kuhana ndiraringwo riu ni stroke na ngai njega ri ndiakinyirirwo ni ngoro handu wa stroke yambie mutwe ikurukite ri ni yakwa ntayambiri na thi riu yakinyire haha and it was bad tondu riu ngoro yahana riu ndirangia ri mwena uyu wothe ni wahehire Kai mwega na ni ndaninire mieri 8 heho etare yathira mwiri ngeragia guthondekwo ikarega kuma na turahete mwena umwe in fact ndahanaga ni ta ndimiri 3 ndimiri 3 muto wakwa no andiaga muno ndire thakame ya kuigana ndire kire oxygen ya kuigana koguo ni ndariawo ni mutwe muno mwena uyu ndi sawa on my left side my right side ndi sawa mwena uyu ni muhehu Anita, mwena uyu ni muhehu ingiakurangire ni ndakohana ta kindu gi freezer mwena uyu na 17 degrees ri uyu wako wina 4 ngai uguo niguo mwiri wakwa wahanaga nona na ngacokeria ngai ngatho tondu ona ihinda-ini o riu ri arata akwa matigukindekia mundu twacamania nake ri no ekwenderea kundungata na ni ndungatire muno na ndwara nginya thibitari muno riu hindi iyo ningi ndahana ta ngunyitwo ni stroke na twamenyana muno ni tukumenyana na tuikarite ta miaka ni tukumenyana ihinda inene ta miaka ta 2 uguo aya ni andu aria matumagwo ni ngai ewa gukirie nginya gatigirira ni waumira mwena uria ungi na riria ndahanire riu ta ngucokereria ri tuguthi uguo tukagia ndugu wow